wa mbere wa mwaka uyu wa 2024 tariki ari ni 7 mweri wa Mugaa. Ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni metha-ini ya Muthingi TV ya mohoro niguo ngikumenyithie uria bururi wa gitinda ukigariura no mbere ndaya njitikiria twambe twamukire matemo. Na dhini wa Mohoro Hwaiini, hao judges wajue pia hao ni wa Kenya, and they should not live in utopia. atongoria thirikari ni guthii na mbere gukirira ruhonge rwa magoti ni kiria maugite ni ungumania. Wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto guteterithia urumwe wa thirikari itemi-ini ria gukinyania uthii wa na mbere wa bururi. Na mutongoria wa moho wa Azimio la Umoja Raila Odinga gukungwira muthe wake wa guciarwo na njira ikuranire. Na munini wa president Rigathi Gachagua kunyita itemi mahinya-ini ma mita 100 ma kwambata ng'ongo Tinderet kaunti-ini ya Nandi. Na mohoro maya magagigukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV. Ni ngikwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukenjiriria ni ati atongoria ngurani thirikari-ini ya Kenya Kwanza no magithiete na mbere na gukirira ruhonge rwa magoti ni kiria maugite ati ni gwikorwo rukiingirania na ungumania magitongorio kana mari micemanio-ini ngurani magitongorio ni munini wa president Rigathi wa Gachagua uria ukiuma kaunti-ini ya Nandi. Ni makiugite ati ni makiugite ati tikihoto igoti gwikorwo rikirugamagia tabarira itiganite na cia uthii wa na mbere na makiria kuri muingi, akiuga ati matigwikorwo makiguoyohio na hindi iyo agitia kana agitia mogaruruku gutabanio ruhonge-ini rwa magoti. Jehova ne yaindenio kichame gitorori na gila Tiganite thirikari-ini ya Kenya Kwanza mathiete na mbere na kuwambiriria mĩario ya mutongoria wa bururi harĩa kumurika ruhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ na kiugĩte ati ni kũhũthĩka harĩ kũrũgamia tabarĩra cia bata kũrĩ mũingĩ. Sisi tukiwa wajumbe wenye wamechaguliwa na wenye wamepewa kazi na rais, tu hatujui ni nani mkubwa, sijui ni judiciary, sijui ni mjumbe, sijui ni executive. Lazima kuwe na interpretation mzuri sababu ni tatizo si shida. Mimi ni kampeni ya Uasin mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ndonekete gukinyũkithia rũhonge rũrũ harĩ kũrũgamia tabarĩra cia kũgũra mũingĩ, akiuga atĩ nĩ kĩonereria kĩa mwĩyendo mũnene kĩa arĩa marĩ thirikari-inĩ gĩa kũrũgamia tabarĩra iria irongoragio kũguna mũingĩ. Ni makosa makubwa kwamba sisi ambao kwa bahati, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wale wengine, sisi ambao tuko na bahati ya kuwa na kazi. Unafanya kazi katika executive, wewe ni mfanyikazi wa serikali, unafanya kazi katika mahakama, unafanya kazi independent institutions, unafanya kazi bunge, alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. President akiwapenda kumuramua kualia mwili ya kuzirama wote kurugama tafarika siake, akiwatu akurugama na murugama umu kinyatanya niliki na kigiyake kuri mwingi alia ulitia matari na uhuti na ugama nene. Kwa kiburi mingi munaenda kotini, munaenda kusema simamisha hii, simamisha hii, simamisha hii. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unaongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Mwanene wake munini wa Rigathi Gachagua arĩ Tinderet kaunti-inĩ ya Nandi hĩndĩ ya ũhingũri wa mbĩtĩka cia mahenya cia Balgetuni Mountain, akĩoneka gũtetera na njĩra nene Ruto harĩ kũmũrĩka igoti, akiuga atĩ rũhonge rũrũ o ta rũhonge rwa executive rwagĩrĩire gũkoragwo na mũthũrimi. Siambiwe tusiwaulize maswali. Somebody also must oversight the judiciary, kwa sababu the executive inakuwa oversighted
by parliament. Parliament inakuwa oversighted by wananchi. Hawa judges nani na oversight hawa? Gachagua nĩoritie majaji aya gũkuruhanagia mawoni ma mũingĩ hĩndĩ ya gũkinyanagĩria matua ta maya ma kũrũgamia mĩbango ya thirikari, akĩũria rũhonge rũrũ kũigĩrĩrĩkaga wĩra-inĩ wao na kwagaga kũhũthĩra wĩyathi wao na njĩra njũru. And they should not live in utopia. Wakitoa hizi judgment pia walete koti huko kwa raia, waulize maoni ya raia. Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Nĩ uge ũnyitetwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kĩyo ya Rũgongo Adams Kipsinei na ũrĩa maumĩrĩire na Ruto, ũrĩa ugĩte atĩ nĩ makũrũgama na ũtongoria wa bũrũri mĩtũ-inĩ ya kũrũnga rũhonge rwa magoti, akĩmũria kwaga kwenderio guoya. Your Excellency, sisi tuko pamoja na wewe, deal with the corruption that is in the Supreme Court and all courts, na sisi kama wabunge tuko pamoja, tunakuunga 100%. Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Tugitigane na icio ciĩgiĩ kũrũnga magoti, tukirongoria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩũrĩtie maabitha kana honge itiganĩte oro ũndũ ũmwe na atongoria othe thirikari-inĩ gũkorwo kana makĩnyitanĩre na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria ũruti wa wĩra na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtwarithia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIC Sugute kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Ruto augĩte atĩ ũrũmwe noguo ũngĩkinyanĩria ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ ti njindano cia nũ wĩna hinya. Mwandĩki witũ Ticege wa Njohi niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Atongoria othe gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na honge cia thirikari nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gũkorwo na ũrũmwe wĩra-inĩ wao nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri, kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ili Kenya ibadilike, ili Kenya ipige hatua ya kwenda mbele, itabidi sote tunaofanya kazi pamoja, viongozi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge na vile vitengo zingine zote, sote tushirikiane tukilenga vile Kenya itasonga mbele. Ona thengia wa gũkorwo agĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ bũrũri ndũgĩthiĩ na mbere kwĩna njatũkano, na makĩria akĩũria nyiti itemi othe thirikari-inĩ gũteanĩria rũmena, kũng'ethanĩra na makĩria kũiga mĩhĩnga tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere ĩta njĩra ya kũhotomia ũkũria, na ũrĩa augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũhetũke nĩ mahinda na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtua matua na kũruta wĩra. Kenya hii haiwezi kusonga mbele kama tutakuwa tunapigana miereka ya mashindano, miereka ya kwaruzana, na vile tutadunisha sehemu zingine, ama tutapingana, ama tutasimamisha, ama tutasambaratisha mipango ya huyu ama mipango ya yule ama mipango ya kitengo hii. Kenya haiwezi kwenda mbele hivyo. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri-inĩ hamwe na ũnyihu wa irio, wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na mangĩ maingĩ. Na rĩu Ruto akiuga atĩ nĩ itemi rĩa mũtongoria o wothe kũhonokia bũrũri kuma mathĩna-inĩ maya, na mũno makĩria ũnyihu wa irio na ũrĩa ũcũngagĩrĩra thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene kumana na ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri. Na kĩhonia kĩrĩa thirikari ĩnakĩo rĩu nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaciarithia irio cia kũigana. Nawauliza viongozi wote, mambo mawili ni ya muhimu zaidi. Tupange ajira ya hawa vijana na tuzalishe chakula ya kutosha. Tuache kuagiza chakula ya bilioni 500 kila mwaka, tuzalishe chakula. Na mpango yetu is that in the next 5 years we must reduce our food import bill from 500 billion to 250, and in 10 years we must bring it to 0. So that we can grow enough food and we can save our foreign exchange and feed our nation. Oho Ruto nĩ amenereirie atongoria arĩa marahũra ũteti kumana na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, na ndeto ĩno akĩmĩgweta ta ũgwati mũnene, na rĩu akĩmoria kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia. Wale wanaendesha siasa duni ya kufikiria ya kwamba mambo ya cost of living ama mambo ya chakula ni kazi ya kufanyia siasa, they don't know the danger we are putting our country in.
we must have a deliberate, clear program on how we are going to have enough food in Kenya. Ado-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho Chege wa Njohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Nake mũnini wa president nĩwe Rigathi wa Gachagua nĩagĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩheani wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩagĩrithia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwethera arĩmi thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe ya magetha mao. Akĩaria arĩ mwena wa Tinderete gũkũ nĩ kaunti ya Nandi hĩndĩ ya mahenya ma kwambata irĩma, na kũrĩa agĩkorirwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo, Gachagua nĩagĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩra na arĩa makĩonekete gũkorwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Nĩ mwandĩki Toti Bacia wa Wanjĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua mũthĩ nĩagwĩkinyĩtie mahenya-inĩ ma Mountain Run marĩa magũtabanĩirio mwena wa Tinderete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa akũnyitĩtwo ũgeni nĩ Governor Stephen Sang hamwe na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Watu ya Tinderete mjambo tena. Gachagua arĩ mwena ũcio nĩakumithĩtie na njĩra nene arĩa makoretwo magĩbingana na mĩbango ya mũtongoria wa bũrũri. Ndeto ĩrĩa augĩte nĩ akĩeha kuona atĩ arĩa marabingana na mĩtaratara ĩmwe ta ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi nĩ andũ mena mĩcara mĩega na arĩa mehotete, arĩa matarenda Akenya angĩ kwamũkĩra ũteithio. Ya kutatiza mipango ya rais kupitia kotini. Ile mipango yote rais amepanga, jama imepangwa, kila kitu inapelekwa kotini. Sisi nataka kuchukua nafasi hii kuomba wasimamizi wa mahakama, majudges wetu and magistrate, wa kwamba pia hao ni wa Kenya. Mambo ya healthcare program, rais anataka tupunguze malipo kutoka 500 mpaka 300. Mbona wanasimamisha? Hawa wako na programu yao, wako na health insurance scheme inalipwa na serikali. Hao majaji wakiwa wagonjwa wako na card, wanaenda hospitali, wanatibiwa, wanaenda nyumbani. Gachagua oho nĩathire na mbere na kuga we no arathiĩ na mbere gũthaitĩra mũrĩmi wa macani na kahũa, gũtigĩrĩra nĩakweheria mabroka othe hamwe na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩarona thoko ya kwendia magetha make thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Nimetembea Colombia, nimetembea Ujerumani, nimetembea Ubelgiji, nimetembea Ethiopia, nimetembea kila pahali. Na mimi nataka kumwambia wakulima ya kahawa mjikaze. Nimeambiwa ya kwamba wale wamepeleka kahawa yao, kuna ile pesa tulitoa shilingi bilioni 4 ya cherry fund, wapatiwe pesa ile shilingi 40 na ingine 40 wakingojea. Nitamwagiza Waziri Chelugui awachilie hiyo pesa in the next 2 weeks iweze kufika hapa, ndio wakulima waweze kupeleka watoto shule. Nĩarĩkirie na kũria Akenya kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ president araruta wĩra, akiuga atongoria arĩa makoragwo marĩ aruti wĩra mwega mambagia na ngumo njũru, gũkĩoneka ta matararuta wĩra no mũthia wĩra mwega ũrĩa makoretwo makĩruta ũkoneka, kũrĩa akorirwo akĩheana mũhiano wa president wa hau kabere Mwai wa Kibaki. Sasa pana hapa juu ni tuweze kupiga picha. Guys, thank you. Are you okay? Nĩ ngatho Bacia wa Wanjĩrĩ nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu kana na tũkĩrongoria riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Sugoi 1 nĩwe Kimani Ngũnjiri nĩagĩthingatĩte atongoria na ateti kũnyita mbaru itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũng'ethanĩra na atongoria amwe kana na maabitha amwe na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na ungumania. Kũringana na Ngũnjiri augĩte atĩ mĩario ya mũng'ethanĩro ya kũhũrana na Ruto nĩ mĩario ya kũgeria kũrehe njatũkano thĩinĩ wa bũrũri na gũtũma Akenya marakario nĩ thirikari. Ile njia rais wetu amepita, economy ya nchi by this year itaanza kuamuka, kwa sababu deni ambayo zilikuweko siku hiyo hatungesema ilikuwa ni ya Uhuru, hatungesema ni hiyo serikali, ilikuwa ni yetu sisi wote wana Kenya, kwa sababu tulikuwa kwa hiyo serikali. Hata kama umpendi nani umpendi, tumpe hiyo heshima. Tunaona mambo ya judiciary imeleta jambo moto, changamoto. Lakini ningetaka kusema hivi, Raila Odinga cannot talk about judiciary ata anawatetea ama anawazungumzia. Kama kuna mtu ametukana judiciary miaka yake yote, calling them names, yes, calling them anything, I cannot even mention those names here. Kwa sababu ametupa freedom and democracy. Judiciary, we want to assure you,
Hii ni mzee wetu and he must talk of what he's thinking. There's no grudge between the president and judiciary. Vile watu wanataka kuleta sasa fitina, wameona nini? Unajua kuna watu wanakaa kama inzi inapendaga pahali na nuka. Only, hakuna kitu kingine. If we count the good things the president have done, it is unbelievable. Ni mtu utaweza kumtafuta na kumuombea na kumpigia magoti. Na ile watu tuko nyuma yake, kama hii sigoi one, we need to support our president. Mimi ni chairman wa nyumba ya Mombi kule Kajiado County. Hata kama uchumi iko ngumu, tuko na yeye na watu wa Kajiado na wauliza wasimame na Ruto. Na uguo niguo bururi wa kiuteti kana thia kiuteti ya ikoro igikara umuthi tugitigane na icio ni ati maabitha borithi kaunti-ini ya Laikipia ni magikitie ngono bangi ya muigana wa ciringi milioni 5 kuringana na kamanda wa borithi mwena uyu niwe John Nyoike augite ati kugerera mugururio uria maragitabaniagia barabara-ini ya Nyeri guthie Meru ni wena kimahotithirie wikia bangi ino makiuga ati irarutitwo bururi-ini wa Tanzania yerekeirio mwena wa Meru. Jana tarehe 5 Januari mwaka huu mnamo saa 5 na dakika 45 ya usiku, police officers wetu wa Nanyuki police station waliweza wakiwa wanafanya kazi, wakiwa wanatumia information from members of the public, waliweza kukamata gari aina ya Fielder, registration number yake ikiwa ni KCZ 858R black in color, ikiwa na watu wawili, ikiwa inaelekea ikitumia hii barabara ya kutoka Meru Nanyuki Nyeri kuelekea upande wa Meru. Baada ya kufanya search kwa hile gari, waliweza kupata watu wawili kwa majina David Odhiambo na John Okech, ambao baada ya kusearch hiyo gari waliweza kudhibitisha ya kwamba ilikuwa na some packages 50 of them ambaye ndani yake iko na vitu nakaa kama stones. Kila package iko na stones 4 na gari yenyewe ilikuwa na beba 50 packages. Tumejaribu kufanya mahesabu tukaona ya kwamba the street value ya hii bangi ambayo imepatikana ni around 5 million. So far ile mahali penye bangi ilikuwa inaelekea tunajua ni Meru, lakini hasa mahali penye ilikuwa inaelekezwa tutaendelea kuikalia chini ili tuweze kupata the market. Na riboti hiyo kuma mwena wa Nanyuki ni iragitwemeke twiko tugikiria ikereka ritu ria mbere ngai kuririkania githie na mbere na kwaraniria nani uruthumu na gutihokera irori waku kwira nenda citu cia ukinyania Facebook ni ati Muthingi TV ugijire uragitwirorera uri mwena uriku na uragitwamukira na njira ihana atia njitikirie ngigikiria ro hanini ugathie uri mitambo ni ndiracokereria. Na kokaguru karime gatihana kari muhuru nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kinu wira ura ndiraga na guko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tuli na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi.
o mundu ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku nyitana naniĩ Hwaiini wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV igĩrĩ cia hwainĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana indo equally watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitana naniĩ Hwaiini wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV o wakana thaa igĩrĩ cia hwainĩ tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. twagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithii na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV ari Mohoro Hwaiini na ni atia Kenya matura ngurani bururi-ini ni manyitanire na hari ukungwiri wa muthi wa guciarwo kwa mutongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga na kuria akorirwo akenyita na ciana cia ndigwa mwena wa Marindi kana muoroto wa muthi uyu akirongoreria kihoto gia ciana iria ciragikorirwo cikiuragirwo mwena wa Palestine bara-ini ya Israel na Hamas. Pamoja na hii pesa ambayo tumepokea siku leo nikiongea wakati wa kuzaliwa kwangu, kuna neno moja tunataka kusema zaidi. Tumepata huzuni kubwa zaidi kuona kule Palestina, kule Gaza, watoto wadogo wakiwekwa pale ni wanakufa. Tumeona vita inaendelea kule Gaza, lakini kile ambacho inafanyika pale na serikali ya Israeli ni genocide. Ni genocide. Wale watoto wachanga wanakuwa pale, wao wanakwenda na piga bomu ile kujali watoto wako ndani ya nyumba. Watoto wengi wameuawa. Mimi mwenyewe niko na huruma sana na Wayahudi. Yale yalifanyika kule Ulaya katika vita ya pili juu yao, sisi sote tunawaunga wao mkono. Lakini walipata Wapalestina wakaishi katika nchi hiyo. Hawezi kufanya Wapalestina wale kama refugee katika nchi yao. Ile ambayo inafanyika kule inafanywa kama genocide vile ilifanyika na Bwana Hitler katika Second World War. Na mimi nimehuzuniwa sana kuona kama serikali ya Kenya imekaa kimya, inasema inauza serikali ya Israel. I want to say this so that the world can hear. We are going to stand that what is going on
in Palestine, in Gaza. You have seen innocent children being born. And we are saying that this is akin to genocide. We ourselves opposed what happened in the Second World War against the Jewish people. Akimwendithĩria mawega ũkũngũĩri-inĩ wake wa mũthĩ wa gũciarwo arĩ mĩaka 79 tugakiuga happy birthday to Raila Odinga. Tũgĩtigana na icũnania atĩ aciari hamwe na athuri a itũũra mwena wa Samburu nĩ matabanĩtie mũcemanio wa hamwe na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩtara ciana ciao hĩndĩ ĩno citanyĩtwo gũkorwo igĩcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte kana kuma mũthenya wa rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ciĩko cia arutwo gũtigaga macukuru kumana na wohi wa nda cia tene kũrĩ airĩtu. No na kũrĩ ũguo nĩ makĩranĩire kũhũrana kaimana na ciĩko cia ũruithia wa airĩtu na makĩria matũũra-inĩ ma gũkũ. Leo sisi tukiwa wazee naamini kwa watoto wamepata masomo na tumekubaliana tukiwa wazee ya kuwa mpango kama hiyo itaendelea, na tumekataa maneno ya mimba za mapema, tumekataa maneno ya ukeketaji ya wasichana, na tumekubali kuwa watoto wamepata masomo na wataendelea kusoma. Nilikuwa mamangu na babangu wamenitayarisha, lakini sasa watoto wangu hawastahilishwa kwa ajili baba yangu na mama yangu wameniweka, lakini nimeona shida. Sasa hii siwezi mkubali mtoto wangu aingie na siwezi kukubali mtoto mwingine aingie. Sasa nasema asante sana, umetuletea mfunzo mzuri. Mentorship na tukajifunza mambo mengi, tulijifunza mambo ya FGM. Tulipata nafasi ya kuweza kujua effects of FGM. Tumejua ya kwamba kama sisi wasichana tunaathirika kwa sababu ya FGM. Baadhi wetu ambao wengi wetu ambao wamepitia na hawangeweza kufa, tunajua ya kwamba kuna mashida mengi huko mbele kama vile kujifungua itakuwa ngumu katika maisha yetu. Na sasa tunaweza endeleza na kwenda kuwafunza wazazi wetu. Pia tumejifunza teenage pregnancy, tumejua kwamba hiyo pia ndio inachangia umaskini huko kwetu, kwa sababu unakuta familia ni maskini lakini msichana anaenda anapata mimba na anaongeza watoto wengine nyumbani, na sasa umaskini inazidi na endelea hivyo. Na tuhiũke nginyagia mwena wa Kirinyaga nĩ atĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩthingatĩtwo kũhe honge ciothe mweke wa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ kana handũ-inĩ ha gũkorwo magĩkĩrana guoya. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga nĩwe Joseph Karemi Kibuchwa akiuga atĩ andũ othe kana andũ othe magĩrĩire kũgitĩra gatiba na ũguo akiuga atĩ no ti kũingĩrĩra wĩra wa honge itiganĩte na cia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti Icege wa Njohi. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Cathedral mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na rĩrĩa rĩrehete hamwe atungatĩri othe rungu rwa kanitha ũyũ kaunti-inĩ ĩyo rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Joseph Karemi Kibuchwa. Na service ya kwĩyerũhia thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ service ithuĩ ta ndungata cia Ngai twĩheanaga moko-inĩ ma Ngai kuga nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda gwĩka. Mũthikabu Kibuchwa nĩ orĩtie atongoria othe kũhe gĩtĩo honge cia thirikari na iria cirĩ na wĩyathi na kwaga kũingĩrĩra wĩra wao, akiuga andũ othe magĩrĩire kũgitĩra gatiba no ti gwĩka maũndũ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ũguo nĩ tũbunjie thayũ na tũria arĩa mamenyagĩrĩra thayũ makĩria security forces mamenyerere andũ nĩgetha kũrĩa tũikaraga tũbote kũruta wĩra. Harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na wagi wa mbeca, mũthikabu Kibuchwa nĩ orĩtie a Kenya kwĩyũmia kuona ona thogora wa indo iria mararĩma nĩ ũcokete thĩ, akĩheana mũhiano na thogora wa iria kũrĩa mũrĩmi aragũrĩrwo na thogora wa thĩ. Nĩ kuga a Kenya nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Ngai arogĩtĩ-inĩ na Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo nĩ andũ ake. Rĩu ona wakorwo kwĩna wagi wa mbeca na indo ina goro na makĩria arĩa tũrutaga wĩra wa kũrĩma indo iria tũrĩmaga naguo thogora nĩ kũgwa ũragwa. Ta rĩu ndaigua thogora wa iria nĩ wagwa farm gate ikũgũrĩrwo mũrĩmi, no irio cia irio kũrĩa tũthiaga kũgũra na cumbĩ ici itiragwa.
Oho kanitha nĩ ũhinyĩrĩirie atongoria othe kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra Kenya nĩ maikarania na thayũ. Nokuga atongoria tu nĩ mabunjie thayũ. Tũkũbatara thayũ mĩciĩ gwitũ, nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa matũra, nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo nĩ tũbunjie thayũ na tũria arĩa mamenyagĩrĩra thayũ makĩria security forces mamenyerere andũ nĩgetha kũrĩa tũikaraga tũbote kũruta wĩra tũtena guoya wa kũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora. Gũkĩrĩ nyaga andũ makoretwo makĩiywo ngũkũ, makĩiywo ng'ombe, rĩu ona marigũ ndirigwo nĩ maracubũkia mĩgũnda na mbembe nacio nĩ ciambirie gũkoborwo mĩgũnda kwa andũ. Rĩu tũngiuga nĩ tũikare na thayũ nĩgetha andũ mabote kwetha mbeca. Hĩndĩ ya mahoya maya atongoria a kanitha nĩ mahoeire bũrũri na makĩria magĩthiĩ na mbere na kũria Kenya kũhoera atongoria. Tũgũthiĩ na mbere na kũbunjia, tũkĩboyagĩra bũrũri, tũkĩboyagĩra family na tũkĩboyaga atĩ environment nĩ gũkorwo ĩ favorable nĩgetha tũbote gũ-survive o tũgĩthiaga matu-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Nĩ ngatho Chege wa Njohi. Nao aikari a Isiolo na makeria a rũrĩrĩ rwa Sumarĩ nĩ makĩthingatĩte thirikari kana gũtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ na hĩkĩkĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra kana na ũrĩa wakorirwo ũkĩanĩrĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Kũringana na aikari aya magĩtetetie gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno, kuona atĩ aingĩ maragĩkorwo magĩthiĩ na kana arĩa matabanagia ciĩko ici maragĩthiĩ na mbere na kwĩhithania na mũingĩ. Gũkũ riboti ya mwandĩki Tũtinjeri wa Ndung'u. Amemba a rũruka rwa Sumarĩ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ itua rĩa thirikari rĩa kwenda aici a mahiũ maheo ihinda gũcokia mahiũ mao, makĩenda birigiceni tabanio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Sisi tunataka operation endelee. Mimi nadhani watu kama 5 ndio walichaguliwa kwa hii county. Kuna MP South, kuna MP North na kuna senator na kuna wengine ambao walichaguliwa na kuna wengine walianguka. Hakuna mtu anaongelea maneno, kwa nini watu wawili wanarukaruka? Why? Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Sumarĩ Abdul Kadir Sharif hamwe na atongoria angĩ ikaria nĩ mahirithanĩtie gũcererithio gwa birigiceni ĩno ya ũteti, makĩendekithia aici ya mahiũ mahĩtanwo nao o rĩu. The governor himself stood up akaomba, kasimama akaomba ya kwamba operesheni isimame, hao wapatiwe nafasi ya kuleta hiyo mali. Matuko ya aikaria nĩ mareganĩte na rĩtana rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki rĩa kwenda arĩa makuruhanĩte na ngero yo kũheo kahinda, makiuga nĩ marekuĩra kũrĩ na atongoria maranyitanĩra na aici aya. Serikali imetumia pesa mingi. Kindiki si mara yake ya kwanza, leo jana alikuja. Kindiki amekuwa mara kadhaa, ametoa KPR, ametoa kifaru. Hao viongozi walikuwa pale. Kwa nini wakati huo hawakuwataja? Kwa nini wakati huo hawakusema hii ni mtoto wetu lakini amekuwa mhalifu, serikali chukua, rekebishe, weke ndani. Wacha sisi wale wengine ambao ni wengi tuishi kwa uwiano. Why hide them mpaka sasa? Sheriff ugĩte mena ũmatengamĩra makĩria ma 547 na makiri ma mbũri cihithĩtwo kaunti-inĩ mariganĩtie na Samburu, akiuga atongoria a matũra nĩ moyo no gũtirĩ ikinya maratacukia. Vile chairman anasema 574 is the list camels ambayo tunajua. Kuna wale ngamia ambaye haikuwa reported, kuna mbuzi ambazo hazikuwa reported, kuna punda hazikuwa reported, pia na maisha ya watu wetu ambaye yamepotea iwe compensated. Riu aikari matongoretio nĩ Osman Okei nĩ mohorĩtie thirikari kũgerera ministra wa ũgitĩri wa thĩinĩ gwĩkana matũkĩ kũmacokeria ũtonga wao mategũthikĩrĩria atongoria a gĩcigo gĩkĩ arĩa amwe ao makuruhanĩtie na ũici ũyũ. Isitoshe, tunahitaji msaada wa serikali, sababu wanasema mali wataregesha. Wataregeshaji? Wataregesha mali ni mna gani? Kama wanaweza, Waswahili nasema afadhali kuzuia kuliko kubonya. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u.
What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hatia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hatia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hatia Supermarket. Ndio. Mbona tata kitoko? Wewe na unashinda nini? Yote. Hata wewe unalala. Karibu ndani ya Hatia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa. TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsy, Mika, Wash Ultra, Philos, Frystol, Nivea, My Choice, Ushini, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hatia Supermarket, a world of choice. Amaritwa njitagwo Miri Musiro kuma mwena wa Kikuyu Ikambura. Ngiye kwa muthenya wa Sunday na wewe mucie no gurie ona we uthake tondu ni njukite guku na ngaicindira solar panel ni ngenete muno tondu ni uhoro wa thitima ni kwamba kweherera no ni nguhoya muno mundu wothe wi mucie ona mundu wothe uranyona agie na ihinda ria guthaka giuthi giki ni kihuthu muno ni namba 3 tu namba iria mundu ahuthagira ya guthaka ni 150 account kameme ugacoka ugekira igana ugacoka ugeterera usidi waku. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. na nitwagicokereria na turagicokereria turi kaunti-ini ya Embu na ni ati mubunge wa Manyata Gitonga Mukuji ni akiuritie minister wa urimi guku bururi Mithikali Ntuli na muruna wa kana wa thothaiti niwe Simon Cherugui gwetha kihonia kia mathina maria magomeire ukinyaniria wa kigina kia uthaitiri wa kahua kuringana na Mukuji augite ati arimi matigitwo ona mwihoko utakinyanira kana utakinyanira kuona ona ciringi 20 iria maikorirwo makirirwo kuheagwo hari o kilo imwe ya kahua ni ile kururia magigaciamukira oritie uthuthuria gutafanio na ihenya hari ukinyaniria wa kigina gia ciringi bilioni 4 na iria ciaikorirwo ikigithio niguo gukorwo ikihatura arimi na makiria hari mathina maria mamagomagira urimi-ini wa kahua citanario ni turia nime. Tunataka kusema hivi, hii area yetu ilikuwa na hope kubwa sana ya maneno ya kahawa, na sasa tumeona ile cherry fund ambayo rais na deputy president walipanga imeanza kuleta maneno zingine, kwa sababu tulikuwa na expect farmers watapata kitu mzuri na watapata pesa mzuri from the cherry fund, na the 4 billion yenye imewekwa katika National Assembly we expected kuona wakulima wakifurahia, na tulikuwa na promise ya 80 shillings, lakini hadi saa hizi ile pesa inaingia kwa wakulima ni shilingi 20, which is very bad, kwa sababu kitu ya kwanza wakulima hawajakula Krismasi, sasa wanataka kupeleka watoto shule. Mimi naomba waziri Chelgui na waziri Linturi wafanye kazi yao, wa implement ile promise ya rais, kwa sababu wakulima wetu wanahitaji pesa za kupeleka watoto shule, na wakulima wetu walikuwa na hope kubwa sana ya ilipewa na serikali, na ni kusema ya kwamba hii bureaucracy iko hapa katikati. Una apply
pesa ya cherry fund inachukua karibu 2 months ndio upate, ama 1 month. Hiyo pia inafanya wakulima wasikie vibaya. Kwa hivyo mimi nasi waziri afanye implementation ya directions za His Excellency the President na the Deputy President, ili kusionekane kuna support ya wakulima wetu. Na thirikari ni wakiwathingira wa iregi gwata kwerũ gĩcigo-inĩ kĩa kana gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kapenguria Pokot ya ithũĩro, na ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa wakiwathingira wa iregi mwena ũyũ, Minister wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Raymond Mohoro augĩte atĩ president nĩ agũkorwo agĩcera mwena ũyũ kana akĩgenera gĩcigo gĩkĩ ica ikuhĩ gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya waki ũyũ no yagĩthiĩ na mbere. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Mohoro nĩaugĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kwarahũra waki wa thikĩro wa iregi wa Takwel ũrĩa ũrĩ gĩcigo bunge kĩa Kapenguria irathĩro kaunti-inĩ ya Pokot. Tumezungumza na viongozi wa hapa na tumekubaliana juu ya mambo kadhaa. Kati ya hayo tumezungumzia jambo la kupanua hii mahali hapa Takwel yenye imesimamiwa na KVDA na Kengen. Matongoretio nĩ gavana wa Pokot ya ithũĩro Simon Kashapin. Matongoria matiganĩte harĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkũria wa matũũra bunge-inĩ ya bũrũri nĩ magereire itũũra-inĩ rĩrĩ gũthũrima ũkinyanĩru wa gwa gũthingira ũyũ wa iregi. Mũbango ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũmĩra ciringi birioni 230 wĩrĩkanĩte wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra andũ makĩria ma 3,000 hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona rĩa gĩbũrũri, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ. KVDA ambaye pia ni mshirika mkubwa hapa, tunataka pia KVDA jitokeze hapa na ishirikiane na hawa kuhakikisha kwamba hapa pia inabadilika na hawa KVDA pia iweze kuangalia pande sana. Omolo ugete wa kĩoyo nĩ ũkwambĩrĩria ona ihenya ũrĩa kwahoteka kuona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agũkorwo akĩgerera gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrũngũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kuna mini state lodge inatakikana tu rehabilitate ili wakati rais anatembelea anazuru anaweza kupata mahali pazuri pa kujadiliana na viongozi pamoja na raia wa hapa. Ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, Omolo ugĩte thirikari kũhetũkĩra firigiceni ya maliza uhalifu gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ mahotete kũng'ethanĩra na itoi, kiuga matigũĩtĩkĩra Kenya kwagagia na kuogoyo. Naomba tu ushirikiano kati ya stakeholders wote, kukiwa wananchi pamoja na vitengo zote za stakeholders, ili kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa 12 basi maono haya ambayo ni state house itafika miaka. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na thirikari tabarĩra-inĩ ĩno kuona kwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũngĩgakinya tabarĩra ĩno nĩyarĩka. As the MCA of the area, I'm grateful, I'm elated, I'm happy. I'm looking forward to this noble project. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Jerry wa Ndung'u. Na niko hiyoka nginyagia kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũgĩikie kabirũ ũrĩa maũndũ makĩhana, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ nĩ akenyitanĩire na ateng'eri kana na ateng'eri matiganĩte na nĩ mahenya-inĩ ma mita 100 ma kwambata irĩma gĩcigo-inĩ kĩa Tinderet gũkũ nĩ kaunti ya Nandi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno Gachagua nĩ akĩranĩire thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakenyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na harĩ gũkũria taranda ciao, na akiuga atĩ nĩ magakorwo magĩthuka kana makĩmathukĩra kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gwĩthemaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mama ndio anakuja mbio kabisa. Anakuja mbio kumalizia. Piga makofi kabisa. The run has tested and confirmed the strength and resilience of the men and women who are ready to take on the world. We are setting the pace for the young and the old. It is not too late to be a champion. This is well anchored in our plan. And at the Ministry of Youth Affairs, Sports and Arts, we are harnessing and turning around sports and the creatives into economic ventures for our youth under Talanta Hela.
It is one of the structured ways of addressing unemployment, crime, alcohol and drug abuse, among other challenges. For this intervention to succeed, tunashukuru kwa Mheshimiwa Meli, rafiki yangu, kwa kupanga hii mashindano ambaye imefaana sana. Tumefurahi sana. Mimi nimeona watoto wadogo pale wanakimbia, nimeona wamama wa miaka 70, miaka 60, wazee wa miaka 70 wanakimbia kama vijana. Nimefurahia sana. Na mkinialika mwaka ujao nitakuja. Nake Samuel Joroge niwe atongoretie na pointi 68 ikereka-inĩ rĩa mbere mbĩtĩka-inĩ cia gofu cia Sigona Tour Series ikereka rĩa gatatũ mbĩtĩka iria cikana cirũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya Absa. Mbĩtĩka ici cigucĩrĩirie athaki kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ ta Nigeria, Zambia, Malawi oro ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ maingĩ. Today my game was good. I was playing well. I was hitting more fairways. I was putting well, and the other thing, the course is playing very well, and I hope to continue with that spirit from tomorrow, Tuesday and Wednesday, because I want to play well for the four remaining events, so that I can play well at the Kenya Open. During the Pro-Am, I was using it as a practice round. So yesterday, the holes that I messed up, today I went there and I corrected them, and I played well on those holes that I was not playing well yesterday. Looking forward tomorrow, I hope that the same spirit that I had today will continue tomorrow, because I want to win this event. Riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia Sigona Golf Tour nĩcio ciagĩtwĩkĩra gaturumo marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Mohoro Hwaiini, ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra ona gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ndikĩoyaga akĩrĩ o ũndũ wa kawaida. Ningĩ ona kuona atĩ nĩkĩo kana nĩ mutho wa mũtuarũru wa mbere wa mwaka ũyũ na wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani Ngai kwendithĩria mwaka mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngatho cia mwanya mũno na kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ andĩkĩtwo othe a mohoro kũrĩa magĩtinda makĩhang'ana makĩriũnga gwĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩriũnga. Ningĩ ona arĩa twakĩnyitanĩra nao gũkũ, mũndũ gwĩtwo ti Desmond nĩwe ũkiuma mũhũri wa mbica, mũndũ gwĩtwo ti Sally nĩwe mwerekeria wakwa, makĩrĩ na mũndũ gwĩtwo ti Oscar, nake mũndũ gwĩtwo ti Aizo nĩwe ũkiuma thutha wa kĩndũ gĩtwo graphics. Timu yothe mũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngai kũmwendithĩria mahinda mega. Niĩ tũkĩonane rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.